as long as we mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
kwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ, tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ, ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ, wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo. Tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ, ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia ona ũguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria nĩo makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesũ Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra
wambate bururi waria me muoyo uri irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'ethe Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Tuikarite haha tugiteretanga na Pastor Dan ikio twacererwo ni kuingira no mathaa maitu no mega tondu muthi ni Friday. Karibu sana Pastor Dan. Amen. Ngai akurathime muno. Thank you Bishop. Tondu wa gukorwo uri hamwe na ithuĩ hwaini wa muthenya wa umuthi. Amen. Kiriko kiari ni tugukorwo nawe na Reverend Lecho. Na Reverend Lecho ndanahota guka. Ndimire na nayo no merito. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Na rĩu tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ rĩ, ngwenda ko tũtware mbere ya Ngai nigetha tũhingũre na mahoya. Thank you. Thank you no kĩgeithia andũ. Mũthenya agocwo kanitha wa Ngai ndina thayo ngahonoka na kũmenyererwo ona kũgitĩrwo nĩ Mwathani nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Thank you Bishop kuhe kanya kau na gwĩtĩkĩra ngoro ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ ngatĩĩa Ngai na ngamwambarĩria tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Ketũinamie mothiũ maitũ tũhingũre na njĩra ya ihoya na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Awa mũthingu nĩtuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku hwaĩ-inĩ mwega tũgĩgũtĩĩa tũgĩkwambararia tũgĩgũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku no tũgĩ waku mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ nĩ amu nĩ tumagarĩte tũgathiĩ kũndũ kũraya tũgatũmĩra indo cingĩtũtihia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na ũgatũmenyerera. Amwe itũ nĩ tũingĩrĩte ngari-inĩ na ũgatũkinyia na thayũ Mũrungu mwega. Tũkauga ũroneneha na ũrogocwo gatũrũmeka Ngai we wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene we wĩ igũrũ kũndũ kũraya mũno Mũrungu mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩwe watũma tũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nganyiha mũno na ngarĩambararia rĩtwa rĩaku Mwathani ngaiga ũrotũgĩra na ũrogocwo mũthĩnjĩri mwega. Thengio nĩ tondũ our Bishop mũthĩnjĩri mwega ona gwĩtĩkĩra na kũnikaribisha thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ngaiga ũroneneha na ũrotũgĩra Ngai mwega na Ngai mũiguatha. Ngaria kĩrathimo na hinya mwerũ igũrũ rĩa tabarĩra ĩno ona igũrũ rĩa Theophilus TV mũthĩnjĩri mwega. Tũgĩkwĩhokera ũtungata wothe wĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Mwathani ũroũnyitĩrĩra no tũmĩũkinyanĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩrwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa maratũthikĩrĩria mũthĩnjĩri mwega marĩ kũraya na marĩ gũkuhĩ Mwathani. Twaria kĩrathimo kĩerũ igũrũ rĩao twaria hinya mwerũ igũrũ rĩao rĩera rĩrĩ tũkĩrĩarĩria rĩtĩkĩre gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Tũgĩũkĩrĩra mbara cia mũthemba wothe tũgĩciharagania mũthĩnjĩri mwega na mũiguatha cingĩarahũka against kiugo gĩaku nĩcio twakiria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Mĩgambo yothe ĩngĩarahũka nĩyo twakiria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi.
thamaka gatũrũme ka Ngai, thamaka we wĩna hinya, thamaka we wĩikarire gĩtĩ kĩa ũnene ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ugĩte atĩrĩrĩ, waraga metha ũkĩmenyaga arĩ marĩ ho Mwathani, metha ĩno mĩharĩrĩirie na ũkamĩara hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kũmenya ũmenyete atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ kũrĩ na kĩrĩa ũharĩrĩirie, nĩ kũrĩ na kĩrĩa ũthugundĩte, nĩ kĩrĩ na kĩrĩa ũrenda gũtũhe mũthĩnjĩri mwega, tũteithie tũkĩamũkĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gatũrũme kega na ka ũthingo, gagũtĩĩa na gakwambararia, gakũnenehia na gakũgoca. Ũrotĩo na ũroneneha Mwathani, ũrotũgĩra ikĩro-inĩ ciothe Mwathani. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩihũrĩtwo nĩ hinya ona kĩrĩkĩro gĩa kĩrathimo, nĩ tondũ we wĩ mwagĩrĩru Mwathani. Ingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ harĩa wĩra ũyũ ũkinyĩte Mwathani. Nĩ thengio gatũrũme ka ũthingo, wĩra ũyũ wa Theophilus TV Mwathani, rĩrĩ no ikinya ũtũkinyũkithĩtie Mwathani, na nĩ njũĩ nĩ harĩ na harĩa hatigarĩrĩire, na nĩ ũroka gwĩka ũndũ Mwathani. Twana kwĩhokera maũndũ manene na tũgakuona igũrũ wamo Mwathani. Ona ũyũ ũtigarĩrĩire Jehova rĩ, nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ no ũroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wa magegania. Ũrotũra wambararĩtio, ũrotũra ũnenehetio, ũrotũra ũgocetwo, no tũgĩrĩte ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku mũingĩ, ona watha ciaku nyingĩ Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Amen.
Mwathani arogocwo muno na Ngai witũ aroneneha. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na twĩna ndungata ya Ngai Pastor Dan Karanja kuma Theophilus Naikuru. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na wĩgue wĩganĩire na ndũkainaine ũrĩa ũmenyerete kũinaina. Nĩ ndonire mwena mamu nĩ ũmagĩrĩria mũno no twĩ nawe nĩ ũinainaga na mwena Reverend Lecho ũguo ũtue mambo ikarĩte haha kaya kũragĩria ngwĩciria nĩ akũragĩria ũtue mambo ikarĩte haha na Reverend Lecho haha. Friday ũyũ ĩngĩ-rĩ tũgakorwo nawe na Monica, Pastor Monica, nĩgetha tũigue nake ũrĩa agatwĩra na ũrĩa angĩkorwo tũharĩrĩirie Friday ĩyo Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai akorwo ndagathagĩte ũndũ ũcio. Na hĩndĩ ĩyo mangĩkorwo nginya na Pastor Margaret no amenya nĩ wega nĩgetha Ngai witũ atũtwarithie ũrĩa kwenda gũtũtwarithia. Nyũmba ya naingĩra ũthĩnjĩri-rĩ ndũngĩhota kũrũa naguo na ndũngĩhota kũũhingĩrĩria tondũ nĩ wa Ngai. Na matukũ marĩa tũtigĩtie ma gũtungata Ngai-rĩ nĩ manyinyi mũno, nĩ manyinyi mũno. Ũguo ndũkanagĩe na roho wa kĩũnũhu na Ngai witũ atũteithie maũndũ-inĩ mothe. Naikuru gũkĩhana atĩa? Naikuru twĩna thayũ, tũmenyereirwo na kũgitĩrwo nĩ Mwathani. Amen. Kanitha nĩ mwega, wĩna thayũ nĩguo na tũkagoca Ngai. Amen. Maũndũ-inĩ macio mothe. Nĩguo. Amen. Na Pastor Margaret no mwega biũ, ena thayũ mũingĩ nĩguo. Ngeithi. Amen. Nĩ twaciamũkĩra mũno na Kabureso na Mr. Kuria nĩguo. Ngai amarathime mũno na meke wega ona nĩ tondũ wa gũkuohora. Nĩ kũrĩ kũngĩ ũngĩgeria gũthiĩ gũtungata kũreme tondũ nĩ wohirwo. Kuria nĩ arakũbatara hau, Wangari nĩ arakũbatara hau, Mwao nĩ arakũbatara hau, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona no ndĩrona andũ arĩa tũtungataga nao tondũ ici nĩ ndungata cia Ngai magĩkwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Ngai agĩkũrathime. Rĩu tambo twĩre atĩrĩrĩ watũrehera kĩ kuma Naikuru tondũ ndĩrona ũnyitĩte Bibilia. Naikuru-rĩ twarehe maũndũ maingĩ gũkũheho noyo twakora nyingĩ na twacemania nayo nyingĩ bara gũkũheho nĩ nyingĩ na tũgagĩtĩya Ngai tondũ wa maũndũ macio mothe na nĩ tondũ wa ũtugi wake mũingĩ. Niĩ no kiugo ndakinya ndaigua kĩarathima ngoro yakwa na nĩ thengio nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ũtungata ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũtungata naguo. Ngai akĩaria gũkũgerera ngatĩya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Jeremia 32. Jeremia 32. Okay. O harĩa kamũhari ga 40. Jeremia kamũhari ka 40. 32:40. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ na nĩngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra ndige kũmeka maũndũ mega na nĩngatũma magĩe na ngoro cia kwĩĩndigĩra nĩgetha matikanatigane naniĩ. Ngagoca Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro araria na andũ arĩa metanĩtio nake akamera gũtirĩ hĩndĩ ngacoka kũmũraihĩrĩria. Ũguo nĩ ta kuga anamaraihĩrĩria no rĩu nĩ arĩa kĩrĩkanĩro nao atĩ ndigaikara rĩngĩ kũraya na inyuĩ na thĩinĩ wanyu-rĩ akauga atĩ nĩngekĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa tũnua twanyu, nĩngekĩra ũira mwerũ thĩinĩ wanyu, nĩngũcoka kuhanda kindu kingi kieru gatagata-inĩ kanyu. Ũguo ndaigua tu ndateithĩka thĩinĩ wa ngoro yakwa na kũgoca Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ at times nĩ tũkoragwo rĩngĩ mũndũ akĩgerera ihinda iritũ rĩa maithori naguo na kĩeha na maũndũ marĩa mangĩ, no ũtukũ wa ũmũthĩ ngakena nĩ tondũ kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gatagatĩ gakwa niĩ nawe mũthikĩrĩria no ũcio ũngĩ na Ngai mũtũũra muoyo agekĩra kĩrĩkanĩro gĩa atĩ ndagacoka rĩngĩ
hutatira guturaihireria Niguo. kana gututiganiria ati ndige kumeka maundu mega ndagacoka ringi Niguo. kwaga gwika maundu maria magiriru Niguo. thiini wa miturire itu Amen. uguo nitakuga ni kuri na rwimbo rweru Ngai aroka kuhanda thiini wa nemi citu Niguo. ni kuri na wira mweru Ngai aroka kuhanda thiini wa andu aria matuite matua maguikara no theru no thingu Amen. no horo ria wi wa ma Niguo. ati Ngai uria tutungatagira ri Ngai uria twananyururio ni tondu wake ri Niguo. Ngai uria twanokirirwo ni tondu wake ri Ngai uria twanacambio ni tondu wake ri ni atuite itua ria kuria kiriko na ithui Niguo. ithui twanagerera ruo ni tondu wake Niguo. ni aroka gwikira rwimbo rweru Niguo. thiini wa nemi citu Amen. uguo nitakuga ithui twanorotwo ithui twanaraihiririo Amen. ithui twanokirirwo Niguo. Ngai ni aroka gwikira undu ungi mweru gatagati-ini gaitu uguo ithui ta kanitha turaroragwo ta bururi-ini gatagati-ini ga bururi tugethwo tukagari Niguo. Ngai ni aroka kuhanda kindu kingi kieru Amen. thiini wa andu aria matuite matua makumutungatira no theru Niguo. no thingu no horo ria wi wa ma Amen. kiugo kiu no kio ndaigua kihandika thiini wa ngoro yakwa Niguo. no horo wa urikiru muingi muno Niguo. na ndaigua gukira Ngai ni thengio Niguo. ni tondu wa horo uyu mwega ni tondu wa kiriko giki kieru Niguo. aroka kuria na ithui Niguo. hwaini wa muthenya wa umuthi Amen. amina Hii nĩ kiugo kĩega na Ngai akũrathime mũno Pastor Dan amen tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa tũrĩ niguo ũguo wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai nĩ tũkoretwo mĩtambo itũ ĩthĩ na nĩ tũkoretwo tũgĩcugurika hapa na pale twĩna Reverend Rachel na nĩ wega nĩ tondũ ona thimũ yahũrwo tũkĩrĩ o haha twerwo mwena-inĩ wa Pang'le nĩ kwarĩkĩrĩra rĩu gũtigĩte o mwena ũyũ ũngĩ na rũciũ nĩ gũgakĩrĩkĩrĩra maũndũ mothe no waigua nĩ kwarĩkĩrĩra rĩ nĩ kũrĩa mwarĩkia kũrĩha nĩ kũrĩa ceki yakiria kũrĩa gũtarĩkĩrĩire rĩ ũmenye nĩ post dated check no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ nĩ ngoro yakwa warĩria nĩ ngoro ya kĩgongona gĩkĩ warĩria atĩ nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene ũguo kuma rĩu kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai witũ ararĩkanĩra na ithuĩ rĩ nĩ gĩa gũtũũra tene na tene tũtigũkorwo tũkĩgiĩka rĩngĩ nĩ mĩtambo na tũtigũkorwo tũgĩthĩnĩka rĩngĩ na tũtigũkorwo rĩrĩ tũkĩndirĩ gũcokia mĩtambo nĩ tondũ wa kwaga bills gũkiria na ceki kwaga gũkorwo ĩkiriyĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai ararĩkanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene na kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ nĩgetha gĩtũũre tene na tene thĩinĩ witũ rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũrabatarania ta andũ a Ngai na ta andũ metigĩrĩte Ngai nĩgetha Ngai arĩkanĩre nawe kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene rĩ nĩ ũrabatarania wonekane ũthamaki-inĩ wa Ngai wonekane kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩhinge nĩ kiugo kĩritũ mũno na nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ wa Ngai ona kĩna presence ya Ngai atĩ nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra ndĩrenda kũũria atĩrĩ Ngai aratũhutatĩire kakwĩhũndũ itĩrahĩngĩcithanĩtie tondũ andũ na gũkũ nja rĩ nĩ mararĩra mũno nĩ Theophilus Church na Theophilus TV nĩ gũkorwo makĩũria mĩtambo ĩkĩte atĩa message iria ndĩ nacio cia cũcũ akũrũ gatagatĩ-inĩ andũ a marika maitũ andũ a nyinya nyinyi nĩ nyingĩ ũguo rĩ Ngai nĩ atũ promise atĩ nĩ tondũ wĩra ũcio wothe nĩ warĩkĩrĩra rĩ Ngai ndegũtũhutatĩra rĩngĩ ũguo Ngai ndegũtũthengera rĩngĩ he mũthuri ũmwe wanjĩririe atĩrĩrĩ na nĩ ngwĩciria akĩrĩ o mĩtambo-inĩ na nĩ mũtungatĩri na atungataga na kanitha wa AIC etaga Reverend Canon James Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega atĩ ona Jesu nĩ athengaga agathiĩ keheri-inĩ agathikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga agatiga kĩrĩ ona Musa nĩ athengaga agathiĩ keheri-inĩ ũguo na ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũrambĩte gũthengio nĩgetha tũkorwo twĩ keheri-inĩ na Ngai na tũkorwo twĩ moko-inĩ ma Ngai na twĩ maru-inĩ nĩgetha mwene hinya atua gũcoka rĩ na atua gũka na riri wake kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ acoke na hinya mwerũ na agĩe na kĩrĩkanĩro kĩerũ na ithuĩ atĩ rĩu nĩ ndoka na ndoka ndĩ Ngai wanyu ndikamũtiganĩria tene na tene
uguo ri tutigweterera mundu Pastor Dan uguo watwira tweterere Ngai tondu ni aroka kugia na kirikaniro na ithui gia gutura tene na tene mwathani arogocwo ni kiugo kiega na koigate ati ndagatuhutatira uguo twagukorwo ringi hithi turakihitie tukamba kuhitatirwo ni Ngai cini icio ni tubatie kumbura kimya iki ni tukorwo tukiaria maundu mega muno tondu tutiui na tutiui woka ta munabii wa Ngai woka tita woka wi munabii wa Ngai wa kumiriria ngoro ino wa kumiriria ngoro iria nigetha utumiririe twire atiriri ni ndokai na ndoka na ndumiriria riri ati ni ngarikanira na inyui kirikaniro gia gutura tene na tene ni ngweruhia mitambo ino na ni gukinyira andu aingi thiini wa ritwa ria Jesu na ndikarengwo ringi ndikogoma ringi gutikagia na uici uri ukoretwo kuo hindi ingi Ngai witu ni gukorwo ari hamwe na ithu uguo ni kiugo gia kigongona we no wone ni kiugo giaku ni kiugo kia Ngai ni kiria Ngai ekirite kanwa-ini gaku no ni kiugo gia kigongona giki gia Theophilus TV ati ni ngarikanira nao kirikaniro gia gutura tene na tene gia ati ndigacoka kumahutatira ndige kumeka maundu mega uguo kwina matunda tukugetha niguo renda gutwira thutha kwina matunda tukugetha uguo tweterere kwina uhoro mwega na kwina maundu mega maria Ngai aroka kumeka na kwina kiambiriria kieru kia mundu urethikiire kia mundu urahanite tanoga kia mundu ukoretwo kiambatira kirima kwina kiambiriria kieru gia gwikirwo hinya mweru gia gukorwo atiriri mundu ucio maguru make ri ni hari undu ungi wahandika mweru maguru-ini make akorwo iratu irahanite ta cia thira ri Ngai agoka agacihumba riri ukambiriria rugendo rweru uguo urahana ta mundu wokira na hinya ungi mweru mundu uhanite ta kinya muthia agokire na hinya mweru na ikio kiugo kia Ngai kiarikiriria kuga atiriri kirikaniro kiria Ngai ararikanira na enda kana ndio raini-ini ya Ngai no turatwarana na Ngai nagoka karamba stamp no horo uyu turi hamwe nawe na turatwarana nawe na nie ndigacoka gutiganiria ringi ungikanjita ri wihatikaine ni ndigwitikaga kiria giothe uribataraga ri ni kirikoragwo kihakuhi nawe niguo negathie na mbere ringi point number 2 kauga atiriri na negatuma magie na ngoro cia kwindige mani arogocwo uguo ngoro ici ri tarikiriria hau wega nigetha matikanatigane nanie negatuma andu magie na ngoro cia kwindige nigetha matikanae gutiga nigetha matikanatigane nanie mathani arogocwo matikanatigane nani uguo ni kuga kirikaniro kiria araria na andu aria mareka kana na Theophilus TV including nie de thiini wayo tondu Theophilus ni murata wa Ngai wewe he uratuthikiria we thiini wayo ati kirikaniro kiria Ngai araria na ithui kumania no muthi thiini wa ngoro citu ni kuhanda arahanda weru uhoro wa gutura tumwitigirite uguo ni takuga ni kuri na rori rugwikirwo thiini wa ithithi citu uria guothe turithiaga twetana na iguru ni ritwitikaga tondu twina ruri thithi citu ati mundu ucio ni wako mundu ucio ni twitanitio nake uhoro uyu wangenia ni riri ati na ningatuma magie na ngoro cia kwindigira uguo no nginya tungirambire kunyihio Pastor Dan twambe turutwo riera-ini mweri umwe ni hakuhi mweri umwe nigetha tutikone tari riri Reverend Lecho ndakona tari kio giake Bishop Githiri ndakona tari kio giake twambe tweherio haya uguo na gukorwo tukiguikana ikuru ti kawaida ni hinya wa Ngai uguo ni training riu nawe woka gutubacania handu ho twire ndumiriria ya Ngai ni ndito na ni nduru tondu uira wa mani atiriri ino ni ndumiriri ya kigongona kia Ngai na ni ndumiriri yumite hari mwathani na ni tumiamukirite no hari undu umwe urangenia ati ni ngatuma magie na ngoro ya kwindigira
you mean wĩra ũrĩa wothe gĩthiri arutĩte wĩra ũrĩa wothe reverend wetu arutĩte waya gũkorwo tũtiretigagĩra Ngai akorwo Ngai nĩ atũcukagĩra ũndũ aramba gũtweheria hanini nĩgetha tũrikĩre tumenye ti hinya wi namo maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie mahithe marĩa tũhoete Ngai aguũrie nĩekĩte wega nĩ kũguũria no rĩrĩ Ngai nĩ atũmĩte tũgĩe na ũndũ wa kũmwetigĩra tondũ tũmenyete atĩrĩrĩ rĩu twĩ haha nawe ona reverend wetu nĩ mũira atĩ kuonekana na ikuru nĩ kĩama kĩa Ngai kuonekana Eldoret nĩ kĩama kĩa Ngai ithuĩ tũrona gatarĩ rĩrĩ tondũ tũkoragwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ nĩ tũkoragwo na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩ gũkorwo na metha-inĩ ya kĩroho na ũtungata ũrĩa ũngĩ na thigari cia Jehova tũreciragia nĩcio rĩu nawe woka gũtũbacania Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ nĩ kiugo kĩega kĩna ũritũ wakĩo na kĩna hinya wa Ngai na kĩna ũtorania wa Ngai atĩ na nĩ ngatũma magĩe na ngoro cia gũcoka ngoro cia kwĩĩndigĩra nĩgetha matikanatigana nani ũguo harĩa mũrango ũyũ kũhingũkĩra tũtigatigane na Ngai harĩa njĩra ĩno ĩgũcokera tũtigatigane na Ngai nĩgetha tũmenyage atĩrĩrĩ ona gũkorwo tũgĩthikĩrĩrio na tũkĩrorerwo nĩ andũ aya Ngai marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ti hinya witũ ona ti ũgĩ witũ nĩ Ngai nĩgetha tũmenyage atĩrĩrĩ ona Theophilus TV gũkorwo thĩinĩ wa Nairobi region ona thĩinĩ wa Naikuru na thĩinĩ wa Eldoret ti ithuĩ nĩ Ngai ti mbeca citũ ti ũgĩ witũ ti ngumo itũ nĩ Ngai na nĩgetha rĩrĩ ona ithuĩ na ndungata ici tutikae kuma wega-inĩ wa Ngai twĩringĩte gĩthũri tũgĩciria nĩ hinya wi ithuĩ twĩna nĩ mũndĩri tũrĩ tũreciragia nĩ ũgĩ witũ ithuĩ twĩna Stephen Mũguti na Dorcas Gĩtaũ rĩ na Tabitha Kinyua na Win Claire rĩ na Salome Gĩtaka na Lea Ngunyi rĩ to gũkorwo tũreciragia nĩ hinya witũ gũkorwo aciari aitũ magĩtũigua na kũrĩa matũũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie no twakora ti hinya witũ mwathani arogocwo ũguo ũndũ ũyũ na gũkorwo nĩ twacokerio mĩtambo ũrĩa yagĩrĩire rĩ na twakorwo nĩ twaria maũndũ mothe na nĩ mastabilize wega rĩ ũndũ ũcio nĩ Ngai na nĩ wa gũtũma twĩtigĩre Ngai mũno na nĩ wa gũtũma twĩnyihĩrie Ngai mũno nĩ ũĩ kwĩ ndũmĩrĩri ũngĩ neyo ũigue ta ũngĩamba kũũra ũtue ti yaku wathoma indeci ataingĩamba gũthiĩ kwĩrehe handũ ngũthiaga no wacoka ũkaririkana atĩrĩrĩ no ĩgũkuoheria harĩa mũrango-inĩ na no ĩgũkuoheria nginya na ndirica-inĩ na ndĩrĩ handũ ĩtangiumĩrĩra na ndĩrĩ handũ ĩtangĩgũkinyĩra rĩu ndakĩona ngĩkindĩrie tu he mũtumia tũkwaragia nake wĩtagwo Spora aja tũnyue ndawa ona irĩ ndũrũ tũnyue ndawa ona irĩ ndũrũ tondũ ĩno kwaria ma niĩ nĩ yandũrĩra ũguo ndaya gũkorwo ndĩreciragia nĩ hinya wakwa ndaya gũkorwo ndĩreciragia nĩ ũgĩ wakwa ndaya gũkorwo ndĩreciragia nĩ mbeca citũ na Reverend Rachel nĩ taimu ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ twakora atĩrĩrĩ kiugo-inĩ gĩkĩ tũbatiĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai tũbatiĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtĩĩa Ngai na tũbatiĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ararĩkanĩra na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩa gũtũũra tene na tene na gĩtũũre kĩgocithĩtie Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai agĩtũme tũgĩe na ngoro ĩno ya kũmwĩtigĩra Ngai atũme tũgĩe na ngoro ĩno ya kũmwĩnyihĩria Ngai atũme tũgĩe na ngoro ĩno ya kũmwĩrirĩria mũno na kũmenya ona andũ aya ake hau makinyĩte nĩ Ngai reke ngĩkwĩre andũ aya marutĩte makanoga ona ngwĩciria nĩ kũrĩ monaga ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ makoiga mũthee nĩ oka na ũkagwĩtia he mũtumia ũmwe wĩtagwo Wini Mrs. Munio anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mbundetĩka ya mĩtambo tondũ mĩtambo nĩ yugire mbu mũno ndona roho-inĩ na ndauga Ngai akĩmũrathime andũ nĩ metĩkĩte mbu na nĩ metĩkĩrĩte kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũhunjĩtie hamwe nao ũguo nao mamenye atĩrĩ ndũmĩrĩri ĩno no yao
tondu riri riria mararaniria na aciari yao mari mabururi ma kuraihu ithuĩ nĩ turerorera Theophilus na tukaigua kiugo kia Ngai ona ithuĩ nĩ turerorera turi bururi wa kuraihu kiugo kiria kiraiguo kwanyu muciĩ nikio kiraiguo kuri uri bururi-inĩ uria uri Ngai witũ nĩ mwĩhokeku John Kahige nĩ anjĩra matinogete na matikunoga ona niĩ ri ngona ta megũkinya ta hau wathoma ndũmĩrĩri no gũkinyĩte mbũgĩte kaingĩthiĩ nyambe ndĩtue ndĩ mbice ngwĩre atĩ tungataga ni ndĩratungatĩte thikũ ciakwa inya no rĩu ũkona matikinogete Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu nĩ wega nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa mũkuĩte nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo rekei tũmenye atĩrĩrĩ ona gũkorwo ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩtũkinyĩrĩra to ũguo kiugo kia Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ Jeremia nĩ 32 turambĩrĩria mũhari wa 40 nĩho tũrathoma na namba cia magũrũ-inĩ 924 nĩguo kiugo kia Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ na nĩngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra tene na tene gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra ndige kũmeka maũndũ mega amen uguo tubatie ukorwo tukiuga amina tukimenya na tugitaukwa atiri giki ni kiambiriria kieru kiria Ngai arahanda thĩinĩ wa ngoro citũ niguo kwa gukorwo ukunyuite mai makarura muno makiria no urererwo atiriri giki ni kiambiriria kia mai gukorwo ni macenjia ururu ni wathira ni kwagia na mai mangi matheru we uranyua mai magiko ni kwagia na githima kingi kieru Ngai athondeka na thagathaga iguru ria muturire waku kia Ngai kirathie na mbere kuga atiriri na kia maundu mega na ningatuma magie na ngoro cia kwĩndigĩra nigetha matikana tigane nani Ngai angĩrotuteithia arĩ na arĩ ithe witũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ Ngai ararĩkanĩra na ithuĩ kumania na ũmũthĩ atĩ tumenye na tũtaũkwo kĩambĩrĩria gĩa kũgarũrũka gwitũ harĩa kĩambĩrĩria gĩa kwambarario gwitũ kĩambĩrĩria gĩa kũririkanwo gwitũ ũguo nĩ kuga ona kwambarario kũrĩa tũrambararĩtio rĩ ĩyo yarĩ cũca no Ngai nĩ aroka gũtwambararia mũno makĩria nĩ harĩ na revo Ngai aroka gũtũkinyia na nĩkĩo kiugo Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ aroka kũrĩa na kĩrĩkanĩro na ithuĩ gĩatĩ thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtũra tũmwĩtigagĩra na njĩra ĩngĩ nĩ kwĩrwo tũrerwo atĩrĩ tũtũre tũririkanaga atĩ mwene kĩhumo kĩa irathimo citũ nĩ handũ hana kĩhumo gĩa gũtheremio gwitũ nĩ handũ hana kĩhumo gĩa kwambarario gwitũ na kũririkanwo gwitũ kĩhumo gĩa gũcenjerio mĩtũrĩre kĩhumo kĩa mũtumia ũtũire maithori-inĩ kũninĩrwo maithori nĩ handũ hana ũtũre ũririkanagio kĩhumo gĩaku gĩa kũgirio maithori na nĩkĩo kiugo kĩrauga nĩ ngarĩa kĩrĩkanĩro gĩatĩ thĩinĩ wa ngoro ciao matũre na ũhoro wa kũnjĩndigĩra mũndũ ndagakorwo na ngai ingĩ mũndũ ndakainamĩrĩra ngai ingĩ mũndũ ũyũ rĩ ndagetukania na ngai ingĩ nĩ kũrĩ kũndũ mũndũ arekoragwo thĩinĩ wakuo kumania na ũmũthĩ tondũ nĩ handũ ũhoro wa gũtũretigĩrĩte Ngai rĩ nĩ kũrĩ kũndũ mũndũ ũyũ atagakorererwo thĩinĩ wakuo ũguo nĩ gũkorwo kaimana ahandwo wega-inĩ wa gũtũra etigagĩra Ngai mũtũrĩre wake wothe Ngai angĩrotuteithia Ngai akũrathime mũno mũno Pastor Dan nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio ĩyo ndoiga yuma ndũmĩrĩri ya kĩgongona na nĩ yatũkinyĩrĩra na nĩ twamĩamũkĩra Ngai nĩ akĩrĩkanĩra na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus na agĩe na kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra tene na tene na ibuku rĩrĩ ũguo ndirahĩtia rĩa Jeremia 32 rĩ nĩrĩo rĩarĩtie nginya ũhoro wa agreement ya marũa ma mĩgũnda marĩa mandĩkanagĩrwo nĩ ndĩmĩthomangĩte na harĩa thomete njugaga nĩ thomete harĩa itathomete niĩ njugaga ndithomete na nĩ hau kĩanda ndoguo nĩ tũkũrora nĩ tũkuona ngeciria atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kiuma ndũmĩrĩri ĩno yuma ya kĩgongona reke twerekerie ndũmĩrĩri ĩno rĩu kũrĩ
kigongona giki kia andu aya mari mabũrũri-inĩ ma nanja na mari bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ithuĩ ta kigongona nĩ twamũkĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa Theophilus TV atĩ Ngai nĩ ekũrĩkanĩra na ithuĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, atĩ wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire nĩ ekũrĩkanĩra na ithuĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ tũkũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũma rĩrĩ tũgĩe na ngoro cia kũmwĩtigĩra, twĩtigĩre Ngai, tũtikone Theophilus TV. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe gũkũ kwarurire kũrũra Pastor Dan, na nĩ ndathekereirwo mũno nĩ Pastor Monica, na thekereire piũ, ũrĩa thekagĩrĩrwo nĩ mũndũ ũkaigua nĩ wathekererwo. Maũndũ twaikara thĩ rĩ, maũndũ mothe nginya thitima nginya generator gũkĩgĩa na blackout. Nũĩ tũrũagwo na ithuĩ na mĩena yothe. Ngĩthikĩra Monica atĩrĩ, Monica ĩno ti TV ĩrĩa andũ metĩaga nayo. Ongorwo kũbangĩte kũingĩra wĩtĩe nayo rĩ, ĩno ti ya gwĩtĩe nayo, tondũ mbara ikoragwo itũtungĩirio ũguo cirethoka mwega. Nĩ athekereire mũno na ngĩkĩra Ngai no wega, tondũ ti gĩtheko kĩũru, gĩtheko tu ogĩ ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo Ngai nĩ agĩa na kĩrĩko kĩerũ na ithuĩ atĩ nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ tene na tene mahinda marĩa tũgũkorwo ũtungata-inĩ wake twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Na Ngai ũyũ rĩ ndegũcoka gũtũhutatĩra na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega. Ithuĩ ihoya ritũ ta kĩgongona gĩa Theophilus rĩ, maũndũ mega marĩa ingĩrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus njuge marĩa ingĩenda na marĩa ingĩrirĩria nĩ andũ aya mahonoke, nĩ andũ aya maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ thĩ nĩ ĩroka kũnũhwo, mũrangororete gũcokio, ihinda nĩ ikinyu, mũrũ wa Ngai agĩre kanitha, gũthaithana nĩ athaithanĩte akanoga, no tondũ wa kũgurara kũrĩa aragurarire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici no aratũthaithanĩrĩra. Wendi wakwa na maũndũ marĩa Ngai angĩnjĩka mega nĩ atũhe njĩra na atũhũthĩrie wĩra wa kũhota kumagaria ngumo ya Jesu Kristo na kũhota gũthiĩ gũcaria mĩoyo ĩrĩa yũrĩte, kũhota gũthiĩ gũcaria ng'ondu iria ciũrĩte, tondũ ici 99 rĩ ciĩho na ciĩ kiugo-inĩ. Ũguo ihoya rĩakwa rĩrĩa ingĩhoya niĩ ndĩgĩthire John Gĩthire wa Nding'ũri, na ũndũ ũrĩa ingĩona Ngai anjĩkĩte bĩba igũrũ rĩaguo na atige kũhutatĩra nĩgetha atũme hote kumagara na gũthiĩ gũcaria na kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na ti kwĩrirĩria ndĩrerirĩria kũhaica ndege ona yoka no ngũingĩra, no maya magũrũ makwa matiumagarĩte gũgatuĩka nĩ ndanoga, na nĩgetha wĩhokerwo baithikiri rĩ wambaga kũnogio nĩ gũthiĩ magũrũ. Ngai agakwĩhokera baithikiri akona nayo nĩ ĩracererwo, akona reke akwĩhokere kabikibiki, akona akwĩhokere gakari, tondũ Ngai witũ nĩ wa protocol na Ngai witũ athiaga kahora kahora. Ũguo rĩ Ngai witũ nĩ atwĩhokere rĩrĩ wĩra, atũhũthĩrie wĩra wa gũthiĩ kũmathia kiugo gĩake. Nĩ ngwendaga gũthoma kiugo gĩkĩ ndĩgĩthomere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 na nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra, ndige kũmeka maũndũ mega. Ngai ndũgatige gũtwĩka maũndũ mega kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ũndũ ũrĩa mwega ũngĩtwĩka nĩ ũtũhotithie no tũhe hinya wa kũhota gũthiĩ gũcaria ng'ondu iria ciũrĩte na iria ihurunjĩtwo nĩ mũcukani. Ũndũ ũrĩa ũngĩtwĩka mwega na maũndũ marĩa ũngĩtwĩka mega ta kĩgongona gĩkĩ, na ihoya rĩakwa na kwĩrirĩria gwakwa nĩ gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩ kumagaria ngumo ya Jesu Kristo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai ndagatige gũtwĩka maũndũ mega na njikare ta ndĩmahandĩte na njikare na nĩ ngatũma magĩe na ngoro cia kwĩĩthigĩra na nĩgetha matikanatigane na niĩ tene na tene, matikanatigane na niĩ. Ngai angĩtwĩhokera ũtungata rĩ tũtigũtigana nake na tũtikuma njĩra-inĩ ciake, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ngai witũ akũrathime mũno
ngwendaga kiugo giki gugĩikia kũrĩ andũ aya tũmere atĩrĩrĩ Ngai nĩ ekũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene nawe na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai ekũrĩkanĩra nawe ũmũthĩ gĩtigũcenjia kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai witũ ekũrĩkanĩra nawe nĩ gĩgũtũũra na kiugo kĩa Ngai gĩtigũkũhutatĩra Mwathani arogocwo mũno na nĩ egũtũma mugie na ngoro cia kumwetigĩra muthuri ũyũ mutumia ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi gĩa na ngoro ya gwĩtigĩra Ngai kiugo gĩkĩ twakĩrekeria na kũrĩ we uma ũrutani wa kĩgongona na gwakĩrĩria ngũ cia kĩgongona nĩgetha gĩtikahore mwaki Mwathani arogocwo no rĩu nawe amũkĩra kiugo gĩkĩ gĩkorwo gĩ gĩaku gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe na tondũ twĩ thĩinĩ wa wĩra wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na tutungataga nawe twĩ kĩndũ kĩmwe menya atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arĩkanĩra na ithuĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene Ngai nĩ arĩkanĩra na ithuĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gĩa atĩ ndegũcoka gũtũhutatĩra ndegũtũtiga ndegũtiga gũtwĩka maũndũ mega no ũndũ mwega ũrĩa twĩrirĩirie nĩ tũhote kũhunjia na ndungata ici cia Ngai marĩ mabũrũri ma nanja marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũhote kũhunjia hamwe nao na wega wa Ngai witũ umaigane Ngai akũrathima mũno Pastor Dan ndikwendaga twambe tũtigĩre hau nĩngwendaga tũingĩre kamũra-inĩ ka 41 na nĩnjũĩ no gĩgũtũ na ka 42 na ndĩretĩkia Ngai witũ no gĩgũtũhe ũtaũku tũtanakinya hau rĩ tareke twambe tũheo rwĩmbo rũmwe rwa Reverend Lecho ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai ni wega
rwimbo rwega rwa Reverend Lecho ni wega bara wanandoirira wanangeria kundu kuingi ni rwimbo rwina rutani munene muno Pastor Dan na ni nyimbo inite ateithitio ni Ngai na ko hindi ndamwirite atiriri akinjira ni ona akiheo kiu tagiathirire ngimwira kiheo kiao ni gitithiraga no kiria gikaga ni kiambaga guthengio kwa ihinda nigetha wambe wimenya na witauku ndukaingire thamaki-ini wa nduma to nikio kiheo kiria kirugagwo nakio muno ni Saitani direct ngimwira no ukaina na ugacokia uini waku wi kigongona-ini na ni abatie onake ni kunengera kanyamu kanini tondu morathi maingi maria ndimũrathagira ni mahingaga akĩonagira riu kiria rekire ni kubuta wira tondu ndiũĩ kũina na mwĩrĩ ni ndiũĩ kũina na mwĩrĩ no ndũngĩheo iheo ciothe ni kuina no njikarĩte ũguo ingĩina rĩ no wĩcirie mũndũ ũcio arũgama haha egwĩtuka ũrore na hamwe no nĩ ngenagĩra Ngai tondu wa thauti to no kũrĩ matakĩrĩ thauti na no tũrũgagĩra Ngai ona hĩndĩ ndĩrahĩtithania ikinya rĩ igũrũ kwandĩkagwo mwanake ũrĩa mũrũgi bishop ũrĩa mũrũgi matu-inĩ gũtirĩ kũhĩtithania ikinya bata nĩ ũkorwo ũkĩgoca Ngai na ũkĩinĩra Ngai mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha otherwise Ngai akũrathime mũno Pastor Dan na nĩtwakena nĩ kiugo kĩu na nĩ tondũ wa mũraini ũcio wa 40 rĩ atĩ nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro nĩ ngwĩciragia tũikũrũke haha kĩanda hanini twĩre andũ aya ũhoro wa irĩkanĩro angĩkorwo cia gũkũ thĩ nĩ ihingaga tarĩu ũngĩgũra mũgũnda twandĩkanĩre nawe tondũ rĩngĩ matiũĩ atĩrĩrĩ atĩ kwandĩkanĩra kuogori wa mũgũnda nĩ maandĩko ona hero ya nderire ũguo akĩnjĩra ĩhĩ ona tondũ twandĩkanagĩra ithuĩ tũtiũĩ kana nĩ maandĩko kĩma makoragwo nĩ maandĩko na nĩ mahingaga na agreement rĩ Ngai nĩ amĩtĩĩte angĩkorwo Ngai nĩ ekũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na ithuĩ gĩa gũtũũra tene na tene rĩ na andũ a gũkũ thĩ nĩ magĩaga kĩrĩkanĩro na gĩgatũũra rĩ no kahinga no korio agreement ĩha na yonekana ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũrarĩkanĩra na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no nyende tũgĩe na maandĩko no nyende tũgĩe na agreement njega ĩkũrĩra na ĩgũtũũra tene na tene mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai ũyũ nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ Ngai ũyũ nĩ arĩtwĩkaga maũndũ mega na Ngai nĩ arĩtũmaga ngoro citũ imwĩtigĩre macio nĩ marũa tũrandĩka nĩ arĩtũmaga ngoro citũ imwĩtigĩre na ihoya ritũ rĩrĩa twamũhoya rĩ maũndũ maya mega arĩtwĩkaga rĩ nĩ atũhonokeria andũ nĩ twathiĩ kũhunjĩria andũ makahonoka makerirĩria uthamaki wa Ngai nĩ agreement rĩu tũraria ũhoro wayo mwathani arogocwo mũno ndigwĩcirĩtie nĩ ũgũka na kiugo kĩu no nĩ ndoigĩte nĩ ngũthomithia ithe ndiakorwo ndagũtarĩria nĩ ngũmathomithia ũhoro wa agreement na ndiecirĩtie ĩkumĩra ũguo no tondũ nĩ Ngai witũ ũhotanaga rĩ na nĩ roho wake ũrutanaga rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kamũra-inĩ ka 41 karoiga atĩrĩ reke ngũthomera Pastor Dan ĩti-itherũ nĩ ngekenagĩra nĩo ngĩmekaga maũndũ mega nĩguo Ngai nĩ egũkena nĩ ithuĩ agĩtwĩkaga maũndũ mega na njikare ta ndĩmahandĩte bũrũri ũyũ kũna ngwatĩirie ũhoro ũcio na ngoro yakwa yothe ona muoyo wakwa wothe na nĩ ũcio nĩ Ngai ũraria kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia nĩ Ngai ũraria kanua-inĩ ka ndungata ĩno yake atĩ ĩti-itherũ nĩ ngekenagĩra nĩo ũguo wĩra ũrĩa Ngai egũtũhe na agreement ĩrĩa tũkũgĩa nayo na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arĩkenagio nĩyo na Ngai nĩ arĩkenagio nĩ ithuĩ na Ngai nĩ arĩtwaranaga hamwe na ithuĩ na ti-itherũ Ngai ndegũtigithĩria gũtwĩka maũndũ mega ũguo ĩno nĩyo agreement ya ihinda rĩrĩ mahinda marĩa mĩtambo ĩgũkorwo ĩgĩcoka nĩgetha tũmenye atĩ nĩ twagĩire na agreement mũthenya ũrĩa configuration mwena wa Pang'ia yarĩkire mwena ũrĩa ũngĩ ĩgĩthiaga na mbere ĩkĩrĩkĩra mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ ũcio nĩ twagĩire na agreement
niyo last supper ito agreement yo muthi ni twagia na kiriko na Ngai ati ndugututiganiria mwathani na ni urikenagio ni ithui ni uritwaranaga hamwe na ithui na ithui undu mwega uria tureririria ni twathie kuhunjia andu makahonoka Ngai ndangitutiganiria Pastor Dan take jokere kamraini kau ka 41 etitheru ni ngekenagira niyo ngimekaga maundu mega no igwa ni ciraniro cia Ngai uguo ni kirikaniro na kirikaniro nikio agreement na njikare ta ndi mahandite bururi uyu kuna uguo Pastor Dan haha ni ndendo tuteterithirie atiriri tondu niwe gukire na ndumiriri iyo ngori uria turagio ni acirika riu ngituike mucirika umuthi kento ni mwihoke uguo ni urona Ngai te gutura na Theophilus TV niguo na kiugo kia Ngai kirangenia tondu kirambiriria muhari wa 41 na kuga kiugo giki niguo ti theru uguo ri aria marona atagatari kundu kurathio amen aria marona atagatari undu ureko Ngai aroka kumathibitishira ti theru ri handu hariko ti theru ri handu haha ti theru ri handu haha andu ani kuri na kundu ndiramatwara amen uguo aria maratuhuthia na makuona tari tagatari kindu kirekwo ri kiugo kia Ngai kiroka kuhura muhuri andu ati theru nie ni hari handu ndiramakinyia negathie na mbere kuga atiri ti theru nigekenagira niyo niguo ngimekaga maundu mega andu amegukorwo mekeno niguo kia Ngai uguo na njira ngiri uguo othe turi koragwo tukiwika ithui tugukorwo twigikeno thiini wa nyumba ya Ngai na thiini wa tungata wa Ngai na thiini ona tugithie kuhunjia kiugo tondu twigikeno kia Ngai agatuma twendania wewe muthikiriria undu ucio urarugamia wi mbere ya Ngai ti theru undu ucio ni ukuhinga ni tondu ni Ngai uraiga undu ucio ni ugukinyanira ni tondu ni Ngai urauga utuko wa umuthi akauga andu aya megutura mari gikeno igiakwa nigekenagira niyo ngimekaga maundu maria mega na njikare ta ndimahandite bururi uyu kuna Ngai agirotuteithia ati andu aya ri kindu kiana handu gikoo kihinya muno kumunywo ni mundu kindu kiana igwo handu reko hinya muno mundu kagukehutia kana gukiheria handu haria kiaigwo uguo nie nawe no cio ngina muthikiriria na Theophilus TV ati ithuĩ ni kuhandwo turahandwo kumania no muthi iguru ni gutuhanda riratuhanda uguo ri twaneherio so easily na njira ya kahoro ugo goka kuhatwo kweherio kumania no muthi ni kuhandwo twahandwo thiini wa kirathimo kiu ni kuhandwo twahandwo thiini wa tungata ucio ni kuhandwo twahandwo thiini wa maundu macio mega kio kia Ngai gikangenia gikaria kiugo kigikirito muno haha uguo ngikauga ngwatiirie uhoro ucio na ngoro yakwa yothe ngwatiirie kiugo giki no nyende tugitaukwo muno na tukinyite ni horo wa mundu urehotha guka gwika undu ucio erutire na ngoro yake ona ti gutumana aratumana niwe mwene tondu kugo aroka ugwatiirie gwika undu ucio niwe mwene urerehe gatagati ka undu ucio niwe mwene uroka gwika undu ucio uguo tuko wa umuthi no nyende tutaukwo na tumenye twita Theophilus TV wewe kuraya na wewe hakuhi we munini gatagati-ini gacio na we munene gatagati-ini gacio ati Ngai uria uka kuiganania na maundu Ngai uria uka kwambararia andu Ngai uria urutaga muthini kuria kiara-ini akamwambatiria agakamutiithia Ngai ucio niwe uraraniria na ithuĩ utuko wa muthenya wa umuthi aroka gwika maya mothe agwatiirie uguo hatire na giconoko hatire na kwihithania hatire na guikara kuraya Ngai uyu okite gwika muthenya barigici egukwambararia muthenya barigici egugutiithia muthenya barigici ni tondu mundu roka gwika undu agwatiirie ti mundu urehitha ti mundu urehitha nima ti mundu urehitha aroke open no ndu cio ni wangenia tondu riri ona ithuĩ ni turakinyaga handu tukoria atiriri twirirwo twina data loss ya kindu gigwitwo internet na nima tugakora ni turarihaga mbeca nyingi muno uguo ni ta kuga mwaka ucio umwe kana miaka iyo iri ni tutete millions and millions of money no ndirerire Reverend wakijira atiriri ciarume ciuragira kuingi anyumagiririo guo na gathenga haya
na ndiroiga atiriri hatire ciakwa ciurika tondu andu aya ni kuhanda mahandite ni mbeca cia Jehova ihuthikite gutiri kindu kwa kihuthikite uguo ri tondu niwe uguritie maundu ma maria me hitho-ini ri na tugagituika ndata nocio ni gugitheka na maundu macio mothe ni meguki githe to Ngai urutite wira githe to Ngai wiyonanitie nikio giatuma njitikie kiugo giki ni kia muthenya wa umuthi tondu oiga ni oka na ni akinya na oka gwateirie kurathima kigongona giki na ngoro yake yothe na meciria make mothe na okite weri wira ni ukuhutha na ni ukuruteka na wandu aya Ngai ri tondu wa ruo ruria makoretwo mena ruo rwa wira uyu ri Ngai ndakae kuriganirwo nio na hari undu ungi ingihoya andu amatikana rute igongona thiini wa kigongona-ini giki rituike ria guthaka okorwo ni igongona ria gicunji gia 10 Ngai oiga ni egukuma cianangi mundu ehokeka kuruta gicunji gia 10 kigongona-ini giki cianangi igakumu riu ni ihoya ringi ogoro ni mundu waruta sacrifice riri wiheani wa gikeno undu uria wothe andu aya meka Ngai akona na akamukira magongona ma andu aya thiini wa ritwa ria Jesu tondu andu no marabatara guthomithia ciana no marabatara gwaka nyumba ciao no marabatara gwika maundu no marabatara ngari njega na ni ndirigiri atiri Pastor Dan ni tugucenjia tuhoyagire andu aitu ngari nene cia gukua andu aingi tugithire turathie huduma tondu ngari cia andu atano ni irathi gakorwo ringi ni ikunyiha kabitu ni mwihokeku uguo tumonie kwandika kioneki na ndemwa nene nigetha Ngai eke maundu manene nayo ciringi yothe marutaga kigongona-ini giki ndigathata na ndikaga kumaririria muthenya no tuko na ni ihoya na tondu kirikaniro turarikanira na Ngai hwaini wa umuthi ri na ni kiugo kiria Ngai agutuhaririirie ri ona iwe gukorwo iri prayer item yakwa ati Ngai aya mangikagereria indo moko-ini maya ndukanage kumarathima mangikagereria indo ciao kigongona-ini giki ndukanage kumarathima na ndukanage kuigua kuhoya na guthaithana kwa ndungata ici tondu marutite wira tondu Ngai oiga atiriri ati ni gukaroka na ndima atuhandire bururi uyu Ngai agituhandira bururi uyu wa Theophilus ri TV ri atuhandire riera riri na ruwe na riera riri toni riake Saitani ndi kwiyoereyoyagira nigetha tuiguike na kiugo kia Ngai kihunje thino yothe na mugambo wa Ngai ukinyirire nginya aria monekaga ta mengoro nyumu ta ya Firauni maigua kimacenjie kana ne maraigua gikuyu kana matiraigua mugambo wa Ngai ogoro hari andu matari mamenya thiomi uiguaga ruga yaku no kaigua ni thiomi na mundu akaigua kiaria mwarithie wa kundu kungi logiaria kiugo kia Ngai kina Ngai na kina roho mutheru wa Ngai ona muthungu ni akuigua gigia gikuyu ona mujeremani ni akuigua na gigia gikuyu ona uri ungi ni akuigua mundu ucio ni mundu wa Ngai yes tondu kina presence ya Ngai kiugo kina presence ya Ngai ti githungu gitumaga ati kigena presence ya Ngai ti githweri ona giki gikuyu kuria thungu megukiigua na makenyite maigue ucio ni mugambo wa Ngai na menda guthikiriria na mathoranaga na iro moria urathi wikaga ati mwathani arogoco na wagweta ni Jeremia 40 akanyita na Jeremia 40 agethomera akamenya wona ni ma kiuma kirikaniro giakwa uguo ri Ngai ni aroka agwateirio horo ucio na ngoro yake yothe na aroka na hinya wake wothe gutwihokera wira ungi mweru tutigatare kiria tutete tutigatare indo iria ciurite tutigatare time iyo yurite tate Ngai ni akinya nigetha tuhariririe maundu mangi meru na ithuĩ ri undu uria njui ri ni ati Ngai ni egukorwo ari hamwe na ithuĩ na Ngai ni egutuiguirira na Ngai ni eguturuirira na ni egutuhotanira tareke njokere kameni kau ndicokerere tondu nya ndagwithomera ngeiguira ititheru ni ngekenagira nio ngimekaga maundu mega na njikare tande mahandite bururi uyu kuna uguo ni tukuhandwo bururi uyu kuna na Ngai ni akenetio ni ithuĩ na ni eguthii na mbere na gukenio ni ithuĩ na ithuĩ ni tuguthii na mbere na gukenia Ngai ari na arĩire gitu ngwateirie uhoro ucio na ngoro yakwa yothe ona muoyo wakwa wothe ino igua Ngai ara confirm
ngoro yake yothe na muoyo wake wothe wi hamwe na ithuĩ ũguo na wi hamwe na andũ aya ngoro muoyo wakwa wothe nĩguo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya rita rĩa kuga atĩ ndĩreka ũndũ ũcio wholeheartedly na ngoro yakwa ĩyo na ngoro yakwa gũtirĩ kĩndũ ndigĩtie nĩguo gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩirie ũtungata ũcio ndehanda thĩinĩ waguo biũ ũguo nĩguo Ngai ara confirm ũtukũ wa ũmũthĩ ũguo ũrĩa ithuĩ tũrĩ aciari tũkorwo twĩhandĩte kũna tũithuothe harĩ ciana citũ atĩ twĩ ready gutemia oitũ nĩ tondũ wa ciana gũtirĩ ũndũ itangĩka nĩ tondũ wa mwana wakwa gũtirĩ andũ itangĩrũgama nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũguo nĩguo Ngai arauga ready kũrĩha thogora wothe angĩũrĩha ũtukũ wa ũmũthĩ getha niĩ nawe tũrũgame getha ũtungata ũcio ũtuĩke nĩ wakinyanĩra getha andũ acio mahandĩke na megwatĩre kĩrĩa gĩtanĩtio nao ũguo ũtukũ wa ũmũthĩ niĩ ndarĩkĩrĩrio na ciugo icio hau ũguo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ Ngai oka agwatĩirie na ngoro yake yothe na muoyo wake wothe ehandĩte kũna gũtarĩ kĩndũ atigĩtie na thutha nĩ tondũ waku we ũguo menya wĩ wa bata thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai menya wĩ wa goro thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai we ũreirĩte na we ũrehũthĩtie menya wĩna ithenya kana handũ harĩa ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai amen amina Pastor Dan Ngai akũrathime amen tukĩingĩra kamũra-inĩ ka 42 rĩ nĩ tũgũthoma na nĩ ũkũigua ũrĩa karoiga nĩ ngwĩrire nĩ thomangĩte Jeremia Ngai rĩ nĩ ũrarehithĩtie ũru ũyũ wa gũtũma mĩtambo ĩno ĩke atĩ na nowe wacoka arehithia ũndũ mwega ta tũthomere kamũra-inĩ kau ka 42 na tũthĩinĩ wa Jeremia we ũranyitanĩra na ithuĩ thaa ici thĩinĩ wa Jeremia 32 twambĩrĩria harĩa 40 rĩu tũkinyĩte kamũhari ka 42 kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩa ũguo nĩ Jehova ũraria ciugo ici o ta ũrĩa ndarehithi ũguo mega marĩa ndĩmereire amen amina nĩwona nĩ agreement nĩwona nĩ kĩrĩkanĩro nĩ ũraheirwo cia mahoya tũkĩhoera itũ matũra marĩa tũrarĩhĩire na matũra marĩa tũrakoretwo twambĩrĩria kuonekana tondũ ona ukirora tari mundu aratwira turasachi twamwaga ithi tugakua ngoro tugagetha kundu kungi uguo Ngai ni uratumite undu uyu urehwo nigetha uturute tuhote kurugama mwanya-ini na Ngai uyu uri nowe uraturehithiria undu wothe mwega uguo mathina maria marari kuo ri marokire mathengete mothe mitambo ĩrĩa ĩrathiaga ĩkagĩa na scratch rĩ irokire thengete kũrĩa ĩrathiaga signal ĩkora rĩ irokire thengete yothe ũguo no nginya ũndũ ũyũ mũrũrũ na mũru ũngĩrambire kuonekana tũnyue ndawa ici ngwĩrire twĩrirwo tũnyue nĩ Sporaguru tũnyue na irĩ ndũrũ tũcinyue ũguo itariĩ twambe tucinywe na no menya cia kinyanda nĩ igũtwagĩrĩra rĩu to nĩ tũnyuĩte ruo rũrũ na weka mathabu mbeca iria ciũrĩte no kenyita rũthiogo ukamaka nĩ Ngai ũtũmĩte ũndũ ũcio wonekane nĩ Ngai ũtũmĩte ũru ũcio wonekane thĩna ũyũ wonekane na Ngai ũyũ nowe wĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo watwĩra Ngai ũyũ nowe wĩkĩ wĩho na ndacenjetie amen atĩ nĩ ũndũ Jehova ekuga o ta ũrĩa niĩ ndarehithirie ũru ũyũ wothe ũkore andũ aya rĩ ũguo noguo ngamerehithĩria maũndũ mothe mega marĩa ndĩmerĩire atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ate oni ni mwene miferethi iyo mai macio muratahaga muferethi ucio murahinguragira yene ni ndauhande na uhandite ni ndirakira mai macio mahetuke ugurire wahinguririo kiona mai ni marora rire wahinguririo kiona mai ni magakuma rire wahinguririo kiona tabekora maundu macenjia ni Ngai ucio ndekirite miferethi ucio no ni ndacenjirie maundu mareko na no ni njokete ngagarura maithori macio
ucio kieha kiu oru ucio niĩ nĩ ngarũrĩte maũndũ macio mothe ũguo thio mũberethi-inĩ ũcio hingũrĩre wone maĩ mega makiuma thio mũberethi-inĩ ũcio hingũrĩre wone kĩndũ kĩega gĩkiuma ho niĩ no niĩ ngũmũrehithĩria maũndũ macio mega ũguo o speed ĩrĩa Theophilus TV ĩrathiĩte nayo ndĩgũtithia bisho ndĩgũtithia na rĩrĩ ndĩgũtithia ndona ndĩngĩtithia tondũ ũrĩ haha ti ithuĩ ũguo ithuĩ tũtirĩ ho ũguo ithuĩ rĩ we are just a sob steward o kũnengerwo indo tũtũrore tondũ wĩra ũyũ wa Ngai rĩ nĩ wa Ngai na nĩwe ũkũruta wĩra hamwe na ithuĩ rĩu na ithuĩ kũrĩa gũtũroria rĩ nĩ atũrorie kũrĩa gũtũtũma rĩ nĩ atũtũme na tondũ nĩ Jehova ũroiga rĩ atĩ nĩ ũru ũrĩa ndarehithĩirie andũ aya ũguo ngamaka nĩ kũmenya atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũĩ na Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ ona andũ aya tareke tũmere atĩrĩrĩ Mwathani arogocwo mũno nĩ Jehova ũkoretwo arĩ hamwe nawe ona ũru ũcio wothe akũrehithĩirie rĩ nĩ akinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akũrute ũru-inĩ ũcio nĩgetha akũrute mbara-inĩ ĩyo nĩgetha akũrute kĩnyũrũri-inĩ kĩu akũrute ruo-inĩ rũu agwĩkĩre ũhotani-inĩ nawe ũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩerũ ũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene ũgĩe na ngwatanĩro na Ngai na maũndũ mothe mega nĩ ũkũmona mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie kamũraini ka 42 Pastor Danny rĩ nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ o ta ũrĩa ndarehithirie ũru ũyũ wothe ũkore andũ aya rĩ ũguo andũ aya nĩ moĩkaine nĩ Ngai ũguo na rĩrĩa ũragerera ũru-inĩ rĩ to nginya akorwo nĩ Saitani ũru ũngĩ ũrarehwo nĩ Ngai nĩgetha akũgacĩrithie nĩgetha akũrũgamie wega ũru ũyũ ũroka wĩ kĩgeranio nĩgetha Ngai atwarane hamwe nawe ũru ũyũ ũroka wĩ thĩna mũingĩ ũguo ũgakũrũrĩra ta mũcatha ũru ũyũ ũroka nĩgetha Ngai ũcio oke arũgame mbere yaku oige niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku na nĩ niĩ ndakũrehithĩirie ũru ũyũ na nĩ niĩ ndoka nĩgetha ngũrathime ndume wĩyonere maũndũ mega matheri na ndume wĩyonere hinya wakwa ndume wone guoko gwakwa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe atĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire nĩ mekũhinga ũguo ciĩranĩro cia Ngai Pastor Danny rĩ nĩ ndataũkwo nĩcio ndona nĩ cia ĩĩ na ameni na iticenjagia kana tiguo ona kana ikagarũrũka yes nĩ Ngai na ciĩranĩro ciake ti therũ nĩ cia gũtũũra tene na tene na kĩeranĩire rĩ we ti mũndũ age kũhingia ũguo no nginagia arehingia na twire mũthikĩrie witũ hwainĩ wa ũmũthĩ na Theophilus TV atĩ gĩthima kĩrĩa o kĩu tũratahagia maĩ tũgĩcoka ho tũgĩtahia maĩ makĩrũra o gĩthima kĩu no kĩo Ngai athondekete gĩkambĩrĩria kũruta maĩ mangĩ mega na maĩ mena cama ũguo hwainĩ wa ũmũthĩ arĩa mehokaga Ngai arĩa metagĩrĩra Ngai ti therũ maticonokaga arĩa metagĩrĩra Ngai ti therũ matinogaga arĩa metagĩrĩra Ngai ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ andũ acio makuaga kĩndayaya ona matikae kũhĩngwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩ mbere yao matekũrĩona akatharaika maoka makamũkua kĩndayaya ũguo kumania na ũmũthĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai ararĩkanĩra na ithuĩ nĩ kĩa gĩthemba kĩu atĩ kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka ũru wothe ũngĩthagathaga no ngĩharĩrĩrio igũrũ rĩaku na rĩakwa atĩ ndũkagacĩra ũguo nĩguo Ngai arauga nĩ arĩtũhonokagia kuma moko-inĩ ma thũ citũ nĩ arĩtũrũagĩrĩra ona twĩtoro agokaga tũrũrĩra mbara ciothe ũguo rĩ ũtukũ wa ũmũthĩ arĩa manageria gũteng'erania na Theophilus TV mamĩnine ũhoro mwega na wa gĩkeno nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ũru ũcio na ũrekereria rĩ nĩ kũũkinyithia ũkinyithia mũthia ũguo acio megũtũra mateng'era na matigatũkinyĩra acio morotaga Theophilus TV rĩ megũtũra morotaga na gũtirĩ kĩndũ makamĩka nĩ tondũ kĩrĩa kĩrathimĩirwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gũkũ thĩ gĩtingĩhota kũrumĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame amina Jesu aciarirwo mwana na aciarirwo mũharatĩ no nĩwe ũthamakaga thĩ yothe na igũrũ guothe
nĩ mũrũ wa Ngai Amen. na ikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Ũguo ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ nĩ wa Jesu Kristo ũyũ. Na athamaki matiamenyire kũu ciugo-inĩ cia ng'ombe rĩ nĩ gwaciarwo mũhonokia na nĩ gwaciarwo mũthamaki. Macokaga kũmenya rĩta when it is too late, tondũ nginya na ng'ombe ngucie nĩ ingĩathecetwo cindano ciũragwo. Ona nĩ kũngĩatuĩkĩte atĩrĩrĩ Ciro Grace mitigacoke kũrĩithio, tondũ setup ya Saitani nĩ akoragwo aceteire haraihu, no matiataũkirwo na matieregereire. Ona maigua nĩ gũciarĩtwo mũthamaki wa Yahudi rĩ marora atĩ aciarĩirwo kũ Mũharati magatheka. Tondũ nayo ngĩkĩigua mũndũ ũciarĩirwo Mũharati ũcio nĩ mũthamaki kweli? Atĩ aciarĩirwo kũ Mũharati-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ndũ ĩyo nĩ Theophilus nĩ yaũ nĩ amekũu. Bwana asifiwe sana. Ucio waciarĩirwo Mũharati na akĩnyararwo na akĩirwo nĩwe mũthamaki wa thamaki ũmũthĩ, na nĩwe ũhetwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, wathani wothe wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Ũguo rĩ ndũkanaire kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie, ndũkanaire kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte, ndũkanaire kĩrĩa gĩothe Ngai witũ athurĩte. Pastor Dan, ũguo rĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ ikũhinga na ciĩranĩro cia Ngai nĩ igũtũkinyĩrĩra na nĩ egũtũrehithĩria maũndũ mothe mega marĩa twĩrĩire. Ngai kĩrehithĩrie kĩgongona gĩkĩ maũndũ mega marĩa twĩrĩire, na maũndũ mega marĩa ingĩrirĩria nĩ irathimo ciaku itarĩ cia gũthira o cia tũgũtungate tu. Tondũ Pastor Dan andũ manerirĩria manyũmba no nĩ magũthira, twanerirĩria makari, twanerirĩria ndege na nĩ cia gũthira ciothe, no kono twerirĩrie kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gũthira tũkonana na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Korwo Ngai arehithĩria andũ aya ndungata ici cia Ngai kĩrathimo gĩtarĩ gĩa gũthira tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Wega ũrĩa tũngĩkenerera mũno nĩ ũhonokio na gũkũrwo kuma mehia-inĩ, kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Ngwĩnaga twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 43. Amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩ agaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu. Ngoro yakwa tiga guoya
kana mathangania Nire igoda sono kothi-inĩ wa Mwathani Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Amen. Ngai witũ arogocwo mũno Pastor Dan. Amen. Na nĩ tũthiĩte wega kwa hinya wa Mwathani. Kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ waingĩra haha na ndekwambanĩrĩirie na ithuĩ. Araiguo Pastor Dan na no nyende ũmũtarĩrie atĩrĩrĩ Pastor Dan nũ na oimĩte kũ na kũrĩa kanitha ũkoragwo na ũtungataga na kanitha ũrĩkũ na harĩa ũrĩ. Thank you. Yes. Asante sana Bishop. Nĩguo. Ngai akũrathime. Amen. Na kũrĩ na wĩke maũndũ mega. Ndĩna thayũ mũingĩ honokete na ngamenyerwo nĩ Mwathani. Pastor Dan Noah Nakuru County. Mwĩte Pastor Dan ta ithe wa Kuria, ta ithe wa Blessing na macio mothe tũgateaga nĩ tondũ wamo. Ndungataga itũra rĩa Naikuru, the Theophilus Church. Tui haria Nakuru Blanket umite na Nairobi uhetoko handu hetagwo free area stage yo hau next etagwo Nakuru Blanket owashukiro hau kanitha warora mwena wa Nakianda no reri urona next ni kanitha tui hau highway-ini na wi karibu muno ibada cito cia Sunday tugomaga kuo tugacemania by 7 tukotwambĩrĩrie mahoya maitũ rũcinĩ Sunday. You are so much welcome na tugateaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio o nĩ tũkoragwo na midweek service mũthenya wa Thursday tukoragwo twĩna mahoya kuma thaa 3:30 tugathiĩ nginya thaa 6:30 na tugateaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na kũrĩa Theophilus Church Pastor Dan nĩwe ũkoragwo wĩkuo ehokeirwo nĩ Ngai gĩtungata rungu rwa Bishop John Gethire na Reverend Rachel Wangari ngateaga ina ngamwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na nĩ tũtungataga ona online Bishop Sunday tũkora twĩ online na nĩ tũhunjagia twĩ online thĩinĩ wa page ya Pastor Dan Karanja na YouTube ndare Pastor Daniel Karanja na tũgateaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na kũmwambararia na kũmũgoca. Thank you Bishop nĩ kũhe kanya kau. Ngai akũrathime mũno Pastor Dan. Amen. Na ũrute wĩra ũtarĩ na guoya. Amina. Na rĩu nĩ wega wĩre andũ aya atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ wahoyaga andũ matigoke kanitha rĩu ũrahoya moke nĩguo kwĩ hĩndĩ wahoyaga acirika matigoke ũkũrigwo kũmera atĩa nĩguo rĩu no ũmere mainũke mangĩũka ona ihoya rĩakwa nĩ maingĩhe mũno makĩria na ũgatũra ũhoyaga moke nĩ ma Bishop nĩ ndahoyaga ũguo tondũ nani ndĩona harĩa nyumĩte na ngamũgerithĩria maũndũ-inĩ maritũ no Ngai no mwega Ngai no mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe nĩ tondũ
ndari o kirathi-inĩ Nĩguo. ndari o kirathi-inĩ na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ tiguo ndũraga nĩguo amen ndagarũrũkire na Gũkũ- ndacenjirie gũkũ tugaga andũ nĩ twahonoka twĩrana nĩ twahonoka ndahonokire na ngĩcenjia Amen. mũndũ ndihoya matigoke Amen. hoya moke mũno makĩria na tũingĩhe twarame nĩguo na tũhunjie thĩ ĩrĩ yothe na Naikuru ĩrĩ yothe Nĩguo. tondũ nĩ agĩtuĩkire Nakuru City nĩguo rĩu ũtũhunjie ĩtagwo Naikuru City rĩu tũhunjie itũra rĩu rĩothe Amen. na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku Amen. maũndũ-inĩ macio mothe nĩ tumĩte kũraihu na ciana ici cia Ngai athiĩ kũhanda kĩgongona mũndũ ũngĩ arahoya andũ matigoke na nĩwe Ngai amũrire no Ngai witũ no mwĩhokeku nĩguo tondũ ithuothe rĩ tũkoragwo tũrĩ o kĩrathi-inĩ na kĩrathi kĩa Ngai gĩtithiraga nĩma ona rĩ twĩhandĩre o kĩrathi onawe ũrĩ o kĩrathi ona aya marĩ o kĩrathi kĩrathi kĩa Ngai gĩtithiraga mwathani arogocwo mũno Ngai witũ akũrathime na nĩ wega ũrute wĩra ũcio ũtarĩ na guoya wĩna kĩrathimo gitũ na Reverend Rachel amina na Ngai akuonekanĩre hamwe na nyũmba yaku amen na nĩ ndagĩkena ndaigua nĩ wacenjirie rĩrĩ cirogani ya mahoya rĩu ndũhoyaga andũ matigoke hoyaga andũ moke biũ maingĩhe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe amen reke tũingĩre thĩiniĩ wa kamũra-inĩ ka 43 nĩ tondũ wa ũrĩa tũkugĩte na nĩkĩo tũnyitithanirie ũhoro ũyũ wa mĩgũnda agreement ya mĩgũnda na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai ararĩkanĩra na ithuĩ angĩkorwo kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na mũndũ nĩ kĩhingaga na Ngai nĩ akenagĩra maandĩko macio ona kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai kĩrĩa tũkũgĩa nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkũhinga na Ngai nĩ egũtũigua ta thoma thĩiniĩ wa kamũra-inĩ ka 43 kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ we wanyitanĩra na ithuĩ ndĩrathoma thĩinĩ wa Jeremia 32 twambĩrĩria harĩa mwari wa 40 rĩu tũkinyĩte mũhari wa 43 nĩguo nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nayo mĩgũnda ĩkagũragwo bũrũri ũyũ o ũyũ mugaga atĩ nĩ mũkiru ihoru na ũgatigwo ũtarĩ mũndũ ona ũmwe ona kana nyamũ na atĩ nĩ ũneanĩtwo moko-inĩ ma Akalidei atĩ mĩgũnda no ĩkagũragwo bũrũri-inĩ ũyũ na andũ nĩ maragia ũhoro wa bũrũri ũyũ o makiugaga bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ corruption nĩ mũkiru ihoru nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ na Ngai witũ rĩ mũgũnda ũyũ nĩ aũneanĩte moko-inĩ ma Akalidei bũrũri ũyũ nĩ aũneanĩte moko-inĩ ma Akalidei na andũ aingĩ matiendaga kũigua ũguo nĩ ũneanĩtwo moko-inĩ ma Akalidei andũ aingĩ arĩa mekuo nĩ Akalidei nĩ ahoi mĩhianano nĩ andũ matetigĩrĩte Ngai na tũkĩkinyĩra kiugo kĩu rĩ tahumbũria thĩiniĩ wa Mika 7 Mika 10:75 Mika 7 andũ nĩ marauga nĩ kũhihinywo wahihinyĩrwo Pastor Dan nĩ bora wa Reverend Rachel na Bernard Mwazi aroiga atĩrĩrĩ nĩ egũgwetha mũhe story mũikarĩte thĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na karũgano Ngai witũ nĩ mwĩhokeku o mũndũ harĩ oimaga na o mũndũ harĩ ihu rĩrĩa rĩmũkuaga ihu rĩrĩa rĩagũkuĩte George Kĩarie nĩ rĩa mami wanyu rĩrĩa rĩanguĩte nĩ rĩa mami witũ mwathani arogocwo o mũndũ agĩciarwo harĩa aciaragĩrwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nyongerere ũndũ hau njuge atĩrĩrĩ nĩ wega kũhoyaga Ngai atĩrĩrĩ no kamũcokagĩria ngatho tondũ niĩ harĩa ndakuĩtwo rĩ nĩ ndonire aciari mekũngirĩrĩria ona ũrimũ na wana ũrĩa wothe ndarĩ ithuĩ tũigĩte ũruganie biũ tũigĩte ũruganie biũ kwĩ hĩndĩ ndagũkũmire Naikuru nĩtũririkana Wallace na Reverend Rachel ũkĩinũka ũkĩrĩraga atĩ nĩ wera ũrĩa ũkũhuta wĩra na reke ngwĩre nĩ ũbatiĩ nĩ kũgũrĩra Monica kanyamũ tondũ Monica nĩwe wakwĩrire atĩrĩrĩ ũguo nĩguo Bishop ahana rĩu egũkũ na nona nĩ wĩraga Monica kana watigire kũmũiraga ndatigire kũmwĩra
agĩkwĩra ukiuga nginya ndũgũcoka kanitha ĩyo ndũgũcoka tungata-inĩ ũcio werwo nĩ ũkũbutwo wĩra nĩ Bishop Pastor Monica agĩkwĩra we pastor ndarĩ nĩguo ũrorora Ngai witũ no mwĩhokeku agĩgũcokia na mũciĩ no ona ndũkanaire mũndũ gũtirĩ mũndũ ti atĩ nĩ ndirikana rũgano rũu ruothe nĩ ndirikanaga no nĩ ngĩkenaga na ngakĩra Ngai no mwagĩrĩru reke tũingĩre thĩinĩ wa Mika na tondũ ti ũhoro wa biography yaku tũkũheanaga rĩ tũcoka harĩa tuma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twĩ thĩinĩ wa Mika 7 na twende tũnyitithanie na rĩrĩ na kamũra-inĩ gaka ka 43 he eia wakwa ĩ ndari o ta rĩrĩa maciaro marĩkĩtie kũgethwo hĩndĩ ya ũrugarĩ ngatuĩka o ta thabibũ iria icokaga kũharwo thutha wa magetha ma thabibũ hatirĩ kĩmanjĩka gĩa kũrĩo ona kana ngũyũ iria ciambaga kwĩrua o iria ngoro yakwa ĩriragĩria mwathani arogocwo ndĩra tũingĩre kamũra-inĩ ga kerĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ ũguo thĩ ĩiyũrĩte Akalidei mwathani arogocwo na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwerekereru thĩinĩ wa andũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwerekereru thĩinĩ wa kĩ othe maikaraga moheirie arĩa angĩ nĩguo mamaitithie thakame nĩtwanyitanĩra na mũndũ o mũndũ akambĩra mũrũ wa ithe mũtego haha rĩ nĩ haritũ mwathani arogocwo tondũ o mũndũ aikaraga ambĩire mũrũ wa ithe kĩ mũtego ndũkanambĩre mwarĩ wa ithe wanyu mũtego ndũkanambĩre mũrũ wa ithe wanyu mũtego tondũ Ngai agĩũka gũtegũra mĩtego ĩyo rĩ ũcio kwambĩirwo mĩtego nĩ kwambararia mbararagio nĩ kũnenehia nenehagio nĩ gũtũgĩrio atũgĩragio andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩkĩo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika nĩ mathirĩte andũ arĩa metigĩrĩte Ngai andũ arĩa mekuonia arĩa matetigĩrĩte Ngai nĩ Akalidei nĩo maiyũrĩte bũrũri ũrĩkũ nĩo maiyũrĩte thĩ ĩno tũtũraga nĩo maiyũrĩte matũra-inĩ no Ngai witũ nĩ egũtũtũria na Ngai witũ nĩ egũtũhonokia atũrute moko-inĩ ma andũ aya maitithagia thakame atũrute moko-inĩ ma andũ aya matetigĩrĩte Ngai tondũ nĩ mathirĩte gũkũ thĩ Saitani na andũ ake nĩ marĩkĩtie operation ciao na kwĩbanga nĩ mebangĩte ũrĩa mebangĩte no mũndũ mũthingu ndarĩ arataũkwo nĩ mahinda na ndarĩ arataũkwo nĩ mathaa na ndarĩ arataũkwo nĩ mĩthenya tũmenye atĩ ihinda rĩrĩ rĩ thĩ ũrĩa ĩbangĩirwo na njĩra ya tekinoronjĩ maũndũ mayo mothe nĩ marĩku na tekinoronjĩ ĩno nĩwe ĩkũgucĩrĩria andũ nĩwe ĩkũnina andũ makĩgeria kũhũthĩrio mũtũrĩre na mũikarĩre ũguo rĩ thabibũ ici nĩ ciĩruĩte o kwĩrua no kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo harĩa Jesu Kristo arumĩire mũkũyũ tondũ athiria agĩkora hĩndĩ ya thabibũ gũciara rĩ nĩ nginyu amini ya mũkũyũ gũciara rĩ nĩ nginyu no mũtĩ ũyũ ndũrĩ na maciaro ihinda nĩ ikinyu rĩa ũhonokio ũkorwo gĩtherema no ndũratherema ũrũgamĩte ũguo ihinda nĩ ikinyu kiugo kĩa Ngai gĩkorwo gĩkĩhunja no nĩ kĩrũgamie na arĩa marũgamĩtie nĩ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio na nĩ Akalidei na nĩ ikinyĩrĩru thabibũ nĩ ikinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa gũtuo imanjĩka cia gwĩka atĩa cia kũrĩo ũguo nĩ ihinda rĩega ritũ rĩa tũmenye nĩ ihinda rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai rĩa gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai tondũ thĩ ĩno nĩ ĩhagaigĩte hau noho ngwendaga kũgweta hanini rĩu rĩ mĩgũnda ĩkagũragwo bũrũri ũyũ nayo mĩgũnda ĩkagũragwo bũrũri ũyũ mugaga atĩ nĩ mũkiru ihoru na ũgatigwo ũtarĩ mũndũ ona ũmwe ona kana nyamũ na atĩ nĩ ũneanĩtwo moko-inĩ ma Akalidei ona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩneane moko-inĩ ma Akalidei ũhonokio nĩ mũneane moko-inĩ ma Akalidei no mũthenya ũmũthĩ ithuĩ twĩna ndungata ici cia Ngai rĩ nĩ tũrenda tũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra tene na tene kĩrĩkanĩro kĩa Ngai witũ kĩrĩkanĩro gĩtegũcenjia na kĩrĩkanĩro gĩtekũgarũrũka mũgũnda ũyũ nĩanĩtwo moko-inĩ ma Akalidei rĩ nĩ tondũ wa andũ kwaga kwĩhokeka rĩ nĩho marũa moimire ma kwandĩkanĩra
migunda ikiguranirwo migunda ikiguthogoranwo hakagĩa na marũa na hakagĩa nginya na mũira ta thoma hau igwe nĩ ũkũigua nginya ũhoro wa ira muhari wa 44 kiugo kĩa Ngai kirauga atiriri andũ no magacoka kũgũraga migunda na mbia na maandĩkanagĩre marũa ma ũgũri ũkinyia hau no igua andũ no magacoka kũgũraga mĩgũnda na mbia na maandĩkanagĩre marũa ma ũgũri ũgũri ũyũ ũkĩandĩkanĩrwo ihinda nĩ rĩgũkinya ũkorwo wendia na ũgũri nĩ ũkũritũha nĩ tondũ wa namba ĩrĩa ĩrekĩrwo moko nĩ tondũ wa namba ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo akorwo na thĩna mahinda marĩa Biblia ũhoro no tũkũcoka tũgĩcoka ho na njĩra nditũ mũno ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Zekaria haha kũguũrĩrio no wage kũingĩra mũno no nĩ agĩrĩire kũingĩra no thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria ũhoro wa mũrũ wa mũndũ rĩ haha nĩ tũgũka ngenda kuga atĩrĩrĩ Pastor Dan angĩkorwo andũ othe nĩ maandĩkanagĩra ũhoro-inĩ wa ũgũri na wendia rĩ ona ithuĩ ngoro citũ nĩ ciandĩkanĩre na Ngai tondũ Ngai ũyũ nĩ atĩĩte maandĩko ona ithuĩ meciria maitũ nĩ maandĩkanĩre na Ngai atĩ Ngai ndũgatũtiganĩria atĩ Ngai nĩ ũrĩ tũiguaga atĩ Ngai nĩ ũgũtũra hamwe na ithuĩ tene na tene atĩ Ngai nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega mwathani arogocwo atĩ Ngai nĩ woka gũtũrathima na woka gũtũrathima ũgwatĩirie ũhoro ũcio wa irathimo citũ woka gũtũririkana ũgwatĩirie ũhoro ũcio na woka gũtũrathima na muoyo waku wothe tondũ ihinda nĩ ikinyu na ithuĩ tũgĩe na wandĩkanĩri na tũgĩe na kĩrĩkanĩro na tũgĩe na ngwatanĩro na tũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩega gĩa kwandĩkanĩra na Ngai atĩ Ngai ũyũ ndetũtiga na Ngai ũyũ ndetũtiganĩria na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tathiĩ na mbere na mamacinagĩrĩre marũũri mao na metage aira o kũu bũrũri-inĩ wa Benjamini ona kũndũ kũingĩ ndera-inĩ cia Jerusalemu na ona matũũra-inĩ ma Juda ona bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ ona bũrũri ũrĩa mũgũu ona ma mwena wa gũthini nĩ ũndũ nĩ ngatũma atĩ andũ ao arĩa matahirwo macoke kuo ũguo nĩguo Jehova ekuga tareke twambe tũcoke thutha hanini bũrũri ũyũ wĩ irĩma nyingĩ rĩ nĩ bũrũri wa mũndũ wetagwo Efiraimu waciarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu na maciarĩtwo marĩ erĩ harĩ Manase na Efiraimu na harĩ irathimanĩro-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo rĩa ihĩ ici cia mũndũ ũgwĩtwo Jusufu rĩ tiwe warathimire ciana ciake ciarathimirwo nĩ gukawe na irathimanĩro-inĩ rĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Jakubu rĩ nĩ ahĩngĩcithanirie moko na haha niho Efiraimu athire agĩtũria bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ no nangĩ hĩngĩcithania moko kĩrathimo no kĩamũkinyĩrĩire ona ũgĩthoma kĩrĩkanĩro kĩerũ no kĩririkanaga bũrũri wa Efiraimu bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ nĩ kĩrathimo gĩa kuma harĩ gukawe nĩ kĩrathimo gĩa kuma harĩ Jakubu na nĩguo ũngĩkaigua handũ hothe Biblia iga bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ kaingĩ wĩtanagio na rũciaro rwa Jakubu wĩtanagio na rũciaro rwa Isiraeli kuma harĩ mũndũ wetagwo Jusufu na andũ aya makĩrathimwo rĩ ũmenye gukawe nĩ athĩnĩkĩte mũno marathimagĩrwo me thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni rĩrĩa mathire kũrĩ gĩtonga kĩrĩa kĩandĩkĩte Jusufu andũ nĩ megũtwĩra gĩtagwo atĩa akĩũrio mũthee wĩtagwo atĩa njĩtagwo Jakubu wĩna mĩaka igana ndĩna mĩaka igana rĩa 48 no mĩaka ĩno yothe ndũrĩte ngĩriũnga ũũ no na tondũ ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ nĩ mũriũ erwo amonie kũrĩa megũthiĩ gũikara akĩmatwara Lamasese na matũũra marĩa marĩ mathaka mũno metagwo Gozeni na matwara kũu makinya kũu nĩkuo arathimanagĩra nĩkuo arathimĩire mũndũ ũgwĩtwo Efiraimu na Manase nake Efiraimu agĩthiĩ gwĩtũria mabũrũri macio marĩ irĩma nyingĩ ũguo kũndũ kũingĩ ndikwenda kuga nĩ guothe nĩ gũkoragwo gũkĩarĩrĩria mabũrũri ma irĩma nyingĩ gũkagwetithanio na Isiraeli na gũkagwetithanio na Efiraimu na Efiraimu ũkaririkana nĩ rũciaro rwao ũkaririkana nĩ kaguka kao ũkaririkana guka we arĩo nĩ Isiraeli na Isiraeli no nĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai
uguo ri ithuĩ tũrĩ andũ a rũrĩrĩ rũrĩa rũrathime nĩ Ngai na tũrĩ andũ a rũrĩrĩ rũririkanĩtwo nĩ Ngai mũno na tũgekwo nĩ Ngai maũndũ mega o ũguo tũrandĩkanĩra marũa mogũri wa mĩgũnda na hagakorwo na mũira korwo wĩ mũira atĩ Ngai nĩegũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai na niĩ ngorwo ndĩ mũira atĩ Ngai nĩekwambararia andũ aya na nĩekũmeka maũndũ mega na nĩekũmatigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani na ndirũ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maũndũ macio mothe nĩ kũrĩkanĩra Ngai ararĩkanĩra na ithuĩ na ararĩkanĩra na ithuĩ kĩrĩkanĩro gĩgwĩka atĩa gĩgũtũũra tene na tene atĩ nĩegũtwĩka maũndũ mega kĩrĩkanĩro kĩu kĩa Ngai rĩ andũ a Ngai mũtige kĩamũkĩre Pastor Dan onawe ndũkiuge ũndũ tondũ ndona mathaa maitũ no matateng'eretie amen ndakena mũno nĩ kiugo kĩu gĩa bata na kĩa goro kĩ ũhoro wa gwĩkĩra kĩrĩko na Ngai angĩkorwo andũ othe nĩ marekĩra irĩko magĩthiĩ kũgũrana na kwendanĩria harĩa rĩenderio-inĩ rĩa mĩgũnda rĩ ũguo hena bata mũnene mũno harĩ niĩ nawe tũgĩikara thĩ tũkĩrĩa kĩrĩko na Ngai ũyũ witũ ndahoya Ngai mũno ndamwĩra ndeithia kũrĩa kĩrĩko ngorwo na kĩambĩrĩria kĩerũ harĩa ndĩrathiaga ngatithia ũgũtungatĩra harĩa ndĩrathiaga ngahũthia moko ũhoro-inĩ wa gũtungatĩra ndeithia gũikara na kũnyita wega na kũrũmia wega kĩrĩa njagĩrĩirwo kũrũmia nĩgetha hote gũgũtungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ihoya rĩakwa na werekerere rĩkorwo rĩrĩ ihoya rĩaku atĩ tũtikae gwĩthema ũhoro-inĩ wa gũturia maru gũthaithanĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha ũgacĩre na ũrũgame wega angĩkorwo wĩra ũcio nĩguo Ngai akũnengereirie ĩtĩkĩra kũrũgama na wĩhokeku na nĩ harĩa nengereirie ndũgame na wĩhokeku nĩ kũrĩ andũ Ngai ũmũthĩ arahanda ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ financially ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya ihoya ũhoro wa gũtũra mathaithanagĩrĩra wĩra ũhoro wa gũtũra marĩa-inĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ reke twĩtĩkĩre kũrũgama na wĩhokeku tũrĩe kĩrĩko kĩerũ na Ngai ũyũ twandĩkanĩre ũhoro mwerũ atĩ we wauga nĩ ũgũtũra ũtwaranĩte na ithuĩ tene na tene wauga ũgũtũra ũtũrathimĩte ũgũtũra ũtwĩkĩte maũndũ mega na niĩ ndatua itua rĩrĩa atĩ gũtungatagĩra gũtũra ndũgamĩte harĩa ũnjathĩte ndũgame na njĩra ya wĩhokeku Ngai ũmwe akũrathime mũno Bishop nĩ ũtungata ũcio mwega na ũtungata wa bata ũhoro wa kũrĩa kĩrĩko na Ngai ũyũ witũ amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ twarĩa kĩrĩko na Ngai na kĩrĩkanĩro kĩrĩa twagĩrĩire na Ngai rĩ nĩ gĩa gũtũũra tene na tene atĩ nĩ ekũgitĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus na nĩ ekũgitĩra ndungata ici Ngai athurĩte na akamũra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na wĩra ũrĩa ũngĩ wothe Ngai aratwĩhokera thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno Ngai nĩ ekũgĩa na kĩrĩkanĩro na ithuĩ gĩa gũtũũra tene na tene na nĩagĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ gĩa gũtũũra tene na tene na Ngai ũyũ ndacenjagia na maũndũ mothe mega marĩa Ngai witũ atwĩhokeire nĩ tũkũmona na maitho onawe nĩ ũkũmona na maitho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩoyo ĩrĩa tũrenda kũhĩta ĩigĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai Jesũ nĩ egũtũhũthĩria wĩra ũyũ tũthiĩ tũkamũhunjie tumagarie ngumo yake Ngai witũ amũririkane mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wega tondũ nĩ wagĩa kĩrĩko na Ngai atĩ Ngai ũyũ nĩ atũmanĩte Ngai egũtũũre Ngai waku tene na tene nĩ watua matua mega na marũmu na nĩ egũtũma ngoro cianyu cimwĩtigĩre Mwathani arogocwo nĩ igũtũma ngoro cianyu ciende Ngai Ngai nĩ egũtũma ngoro ĩno yakwa ĩmwende mũno na ĩmũtũũrĩre mũno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na thayũ na ũtugi wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyuĩ Pastor Dan tutanarĩkia ĩrĩra andũ aya rĩngĩ harĩa kanitha wa Naikuru ũrĩ na ndagĩka nyinyi amen thank you Ngai amũrathime amwende na mwĩke maũndũ mega Pastor Dan wa Nakuru City tungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church rungu rwa Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari na ngateya Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio kĩgongona gĩa Theophilus twĩharĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket umĩte Nairobi kũhetũka free area ũkinya Nakuru Blanket hau highway-inĩ wacukĩra kanitha wĩ mũkĩro o hau ũkũcukĩra warora mwena wa Nakĩanda no ũkuona kanitha umĩte na town ya Nakuru
ugucukira hau uguo korogerete highway na ni hari gabarabara kage ka mwena wa Nakianda getagwo ga section 58 ningi ugereire gabarabara kau mamera makuigire na kuru blanket hau ukuigirwo kanitha no kuwonora wona wi hau uguo opposite hariwe wi karibu muno thiini wa ibada cito nyitanire na ithio tugwatanire hamwe nawe muthenya wa Sunday kuma thinacara cia rucine kanitha tukorwo tuhingurite kuma thaa icio ibada tukambiriria exactly thaa imwe riria mahoya uguo wi karibu muno na ni ndakugwata ugeni oho ni tukoragwo twina weekday service o kanitha-ini kuu uguo kuma muthenya wa Thursday kuma thaa 3:30 tugathie ngina 12:30 na ne tutungataga ona online thiini wa page ya Pastor Dan na ona YouTube thiini wa Pastor Daniel Karanja na ngate ya Ngai ni tondu wondu ucio na Ngai wamu aromurathima na aromwika maundu mega na ne thank you rigi Bishop ni kuhe kanya kau na kujitikiria ngoro ndikigongona-ini kia mahoya mahoya-ine Ngai wamu akurathime amina. Ndenda tuigire kamraini-ini ka 42 niko tukuhinga nako na Ngai nawe akurathime muno Ngai amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na Ngai amuririkane muno muno na mutwaranirie maundu-ini mothe na kiriko kiria wagia na Ngai hwa-ini wa umuthi nigigutura tene na tene na nigigutura kihingite na wega wa Ngai ni uritwaranaga hamwe nawe andu ni maroigite mamu acoke na riu ndiramenya uguthi kumwira atia tondu uthoni gutuikaga atia ngandurangaraga nigo ndu ni kwanyura ni maramwitia ona ira no mararitie uhoro ucio na no kuri utungata maririkanaga atungatire na Ngai witu no mwihokeku uguo ungimukinyiria ndumiriri umwire bai riria ekwibanga oke tondu andu no mamunyoteire Ngai witu no mwihokeku na mwike maundu mega na ni njui Ngai ni egutuhotanira maundu-ini mothe ndenda thome kamraini ka 42 ni undu Jehova ekuga u ota uria ndarehithirie uru uyu wothe ukore andu aya ri uguo noguo ngamarehithiria maundu mothe mega maria ndimerire uru uria ugereirio thiini waguo ni Ngai ukurehithirie no ni wakinya muthia riu amukira maundu mothe mega maria wirirwo ni Ngai amukira irathimo cia Ngai iria ciumite guoko-ini kwa Ngai kigongona-ini kia Ngai iguru rihinguritwo ni tondu waku wamukire maundu mega bara muthenya wa muthi ni nginyie muthia amukira hinya no torania wa Ngai wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ riu hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Good night, bye bye, God bless you. Amen. Mwaki ayure jaba Jesu murango utakaota kuhingurwo ni thu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jaba Jesu murango utakaota kuhingurwo ni thu ayure jaba Jesu murango utakaota kuhingurwo ni thu iguru cia thi cietagwo yaki na muthamaki Jesu ndagacioya ayure jaba Jesu murango utakaota kuhingurwo ni thu
kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.